Ngucanio cia mĩgũnda mũhaka-inĩ wa Kajiado ya ithũĩro na Kajiado ya gatagatĩ ikoretwo irĩ nyingĩ na macira maingĩ nĩ moyaga ihinda iraya mangĩgatuithanio. Aikari a Torosei Kajiado ya ithũĩro nĩ maratetia kuongerereka kwa ngucanio ici cia mĩhaka makiuga wabici cia mĩgũnda Kajiado itiramateithĩrĩria gũtuithania ngucanio. Menyanyasa sana. Shamba yetu nimeweka boma 9 na shule. Tena mining umepatikana hapa. Wanakuja na nguvu, unalasimishwa. Na hatutaki hiyo. Megio una. Aikari rĩu makĩmenereria mũbango wa onjoria kũiga biacara cia wenji wa mahiga ma goro mũhaka-inĩ ũyũ ũrĩa ũkoretwo na ngucanio gũkũ makĩũria thirikari ya Kajiado kũrũgamia mũbango ũyũ nginya rĩrĩa cira wa mũhaka ũyũ ũgatuithanio. And a new coming commissioner came to give out an order to the investor that the mining should go on. And we are here saying that was a wrong decision made. Hatuna shida na investor, tunataka tu aende akae mpaka dispute ishe. Dispute ikiisha aje afanye mining. Kama imekuwa Matapato aje afanye mining, kama imekuwa ya Torosei aje afanye mining. So sisi tunataka investor, dispute ikiisha aje aendelee na kazi yake. Aikari maratetia ateti arĩa maraingĩrĩra macira ma ngucanio cia mĩgũnda makiuga marenda ateti maikare ũteti-inĩ matakũingĩrĩra ngucanio cia mĩgũnda amu nĩ gũthũkia marathũkia makĩria. Pia land office waache kupostpone because waache kusikia political influence kwa sababu what happened wanaekanga dates and then wana postpone. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjirũ wa Marobo.